nĩ kĩgomano kĩa 38 kĩa manathi guothe bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe manathi na atongoria unioni ciao magĩcirĩra ciĩgiĩ gũkũra kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na tekinoronjĩ itiganĩte. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ rĩomorĩtio gũthiĩ na mbere na kwĩhotha ũheani-inĩ wa motungata na makĩria gũkinyanĩria mũbango wa UHC wa gũkinyĩria Kenya othe motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ hatarĩ mĩhĩnga. Our aim mũno nĩ tũcenjie maũndũ marĩa twĩkaga tigwe tuthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ũrĩa mekagwo nĩ acũcũ witũ kana nurses iria cia mbere, nĩ tondũ na ithuĩ ta nurses we have also to move na technology. Koguo nĩ ikoragwo ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũgĩikarania hamwe na exchange ideas iria twĩnacio. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina, manathi nĩ itugĩ cia bata makĩria harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ na itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra Kenya marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ti rĩa kuoywo na itherũ. Thibitarĩ itirutaga wĩra itarĩ na nurses, na thĩinĩ wa mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra he mathĩna marĩa macemanagia namo kana monaga na mageka ũthuthuria wa kũgeria gũtuĩria mathĩna maya me mathibitarĩ-inĩ rĩ, kana mathĩna maya arwaru mokaga namo rĩ, nĩ atĩa kũngĩkwo kana nĩ atĩa hangĩcenjio nĩgetha ũrigitani ũgacĩrĩke. Gũkĩrĩ ũguo, Ndagĩtarĩ Maina nĩ orĩtio manathi gũthiĩ na mbere na kũmatha ũgĩ makĩria nĩguo mambatĩrie ikĩro cia ũheani wa motungata kũrĩa marutagĩra wĩra, akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩharĩirie kũmanyitĩrĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Research kana marĩkia gũthoma makamenya kũrĩa kwĩna mathĩna na makamenya kĩhonia gĩa thĩna ũcio, magacoka makarĩria atongoria nĩgetha mahote nao gũcenjia kũrĩa kwagĩrĩirwo gũcenjio na kũrĩa kũrathiĩ wega mahote gũsupport, nĩgetha mũico wa ũhoro mũikari kana mũikari wa Kiambu kana mũndũ wa Kenya agathiĩ ateithĩkĩte na ũrigitani kwagĩra na kũgacĩrĩka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa manathi Kiambu Monica Kang'ethe akiuga kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa bata harĩ manathi gũcenjania meciria, kũhĩgania makĩria na gũtarana nĩguo wanjie kwatungatwo wega makĩria. Thĩinĩ wa conference ĩno he maũndũ maingĩ mũno nurses aitũ megũkorwo makĩaranĩria na nurses cia kuma the other 47 counties, makorwo exchange maũndũ mao ũrĩa mekaga maũndũ na makĩria ma mothe tũkorwo tũkĩenda kuonania ũrĩa the best practice ĩrĩa yumĩte gatagatĩ ka conferences kana gatagatĩ ka taking care ya patient aitũ thĩinĩ wa 47 counties. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgomano gĩkĩ Michael Nyongesa akĩũria manathi kwa gũcoka na thutha na kũhingia mĩhĩtwa yao harĩ gũkinyĩria wanjikũ motungata amu ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũkoragwo ũhocetio ciande-inĩ ciao. Himizo langu ni kwamba wauguzi mtambue na kujua ya kwamba mambo ya uuguzi na mambo ya UHC yamo mikononi mwenu, na watu tunaohudumia ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu na ni watu wa jamii. Kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.